Namba ya andu aria marorwo ni uhoti wa kuona guku bururi-ini no irathie na mbere na kuongerereka igicungirirwo ni Akenya aria mari na thina wa maitho kwaga gwetha urigiti mbere ya thina uyu utheremete. Twina andu aria matarona kabisa ni twitaga totally blind 750 na o hau twina andu aria marona hanini 350. Gicunje kia 75 hari igana kia namba ya andu aria marate uhoti uyu o muthenya gicungagirirwo ni thina ungihota kugiriririo mundu angiona ndagitari ihinda riria riagiriire. Riboti ikionania ati namba ya atumia aria maranyitwo ni thina uyu iri iguru gukira ya arume. Andu aya milioni 10 ona matie kana no marware maitho monaga maitho mao mena gathina kanini no tondu mundu ni arona kuria arathie na no athome hanini akona gutire bata maruru. Hari andu ana guku bururi-ini umwe wao akoragwo ari ugwati-ini munene wa gukira rucini rumwe na ekore atete uhoti wake wa kuona. Ungikorwo wina thina tiga gutengerera dawa hau chemist yo ina hau thie utuike wa kurorwo na umenye thina waku ni uriku. Kaingi wathie thibitari uingira kwa ndagitari akandika tu we ukauma ugathie murie ni ndironire thina uyu thina wakwa ri ni atia. Kindu kiria kiratumakia muno ni riri organization itu ina capacity ya gutungatira andu 750. Riu kwina andu aya angi matangiona utungata uyu no moro ni maitho na no ukorwo wi mutino munene muno country neno hitu. Mase wa Irimo wa Njoroge uria wateire uhoti wake wa kuona ari kirathi gia form 1 aratutariria uria maundu matangiakinyire hau angikorwo ni arumiriire makinya maria magiriire ma kurigitwo mbere ya thina uria wacungiriire we gute hinya wa kuona wega matheremete. Hindi yo ndathia thibitari ga heo dawa tariki gikinya handu ngiheo miwani no ntuge ndathie form 1 ndio dan menyire thina ni munene kuri uria ndeciragia marora makinjira thina uria ndirarigitagirwo tiguo ndinaguo. Ni kiroto giakwa kuona ati gutire andu aria mangihota gwika ati gutungatirwo ki thibitari marato join tondu matiathire kurorwo maitho mao. Njira imwe cia kugiririria thina wa gute uhoti wa kuona ni kuhuthira macicio ma kurigiriria utheri kumurika maitho riria mundu ari handu hari na utheri muingi, gwikira maitho maria murwaru atheirwo ni ndagitari kahinda gothe, kuria matunda maingi na mundu urutaga wira kompyuta-ini guikara akihagirira utheri uyu wa kompyuta mahinda kwa mahinda na kuroragwo maitho nari rita rimwe mwaka ona mundu ateguturwo. Andu aya milioni 10 aria me hatikaine ya kurwo ni maitho no nginya marorwo na no nginya tumenyore tukumatungatira na ni statistics o Mukenya agire kumioera very serious. Ungikorwo wina thina tiga gutengerera dawa hau chemist yo ina hau thie utuike wa kurorwo na umenye thina waku ni uriku. Urugamiriri wa kiama giki ukiroria maitho kuri ministry ya ugima wa mwiri kunyitanira naruo hari gutambia kampeini ya kuhurana na murimu wa maitho iria iracungirira andu guti uhoti wa kuona. Otiga guthondekwo na njira ya dawa, kuheo macicio kana maitho guthinjwo, gwikirwo gicicio kia ritho kiria kihana gicigo. Uhoro wa maitho utigeirwo NGOs na donors akuma nanja na riu ono ni majetie kuma kwi sector ino. Otiga guthondekwo na njira ya dawa, kuheo macicio, maitho guthinjwo, njira ingi ya gwikirwo gicigo kia ritho kiria kihana gicicio gitagwo cornea kiria kirutagwo kuma kuri mundu ungi, no njira ingi iteithagiriria andu kwaga gute uhoti wa kuona ona gutuika namba nene ya Akenya matietikiraga kuheana kiga giki kiria kirutagwo mundu akua. Akenya ni matitirithiirio bata wa guikara magithurimagwo ugima wao wa mwiri wa maitho o ta uria mathurimagwo ciiga ingi cia mwiri bara-ini ya kuhukia namba ya Akenya aria marorwo ni uhoti wao wa kuona. Ngiribotera Inooro TV ndi guku kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.